Mĩhang'o ya gucokia maratathi ma ũhũranĩri wa iturwa ngũrani nĩ tabanirio icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge o rĩrĩ itigarĩte thikũ 71 mbere ya gĩthurano kĩnene. Gũkũ Nairobi, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta na kĩama kĩa Jubilee Johnson Sakaja nĩ augire arĩ na mwĩhoko wa gũkahotana gĩturwa kĩu. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta na kĩama gĩa KANU Maina Njenga onake nĩaneanire maratathi make ona thengia gũkorwo kũrĩ na nganja ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wake. Nakuo kaunti-inĩ ya Kitui, mĩhang'o ĩyo nĩ ĩtabanirio ona thengia gũkorwo kũrĩ na mathĩna matiganĩte kũrĩa ahũranĩri aingĩ matakũhingĩtie maũndũ marĩa marendekana nĩ IEBC. When I came to present my papers, when they checked their list, they found that my name was missing from the Jubilee list that they have that has been presented to IEBC. Tukihũkĩra kaunti ya Baringo, ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũseneta mwena wa Baringo Gideon Moi onake nĩaneanire maratathi make kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, kũrĩa onake mũng'ethanĩri wake Simon Chelugut aneanĩte make na makamũkĩrwo nĩ IEBC. Onakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, Ephraim Maina onake nĩaneanire maratathi make na oria mũingĩ ũthingate thayũ hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano kĩnene. Rĩu nĩ hĩndĩ rũgendo rwambĩrĩria na nĩtũgũthiĩ na mbere na thayũ, tũtakũingĩrĩra mũndũ ũngĩ na andũ arĩa angĩ nao mekio gĩthurano gĩa thayũ. O mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Limuru Engineer John Kĩragu Chege nĩorĩtie ateti mahĩmbĩrie thayũ hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano kĩnene. Tũkorwo tũrĩ andũ a kwenda gwĩka kampeni citũ na thayũ, tondũ ihinda rĩrĩ tũtikwenda andũ mathiĩ magĩcaragia kura matekwĩra andũ nĩkĩ kwenda kũmekĩra kana nĩkĩ mamekĩire. Nĩ tũkwenda tũkorwo tũrĩ andũ mekwenda mere andũ na mũno na njamba njĩthĩ na aciari ao na andũ othe atĩ bũrũri ũyũ ũkinyĩte hana na tũrenda tũũkinyie hana. Hamwe na ũguo, Kĩragu nĩorĩtie mũingĩ wa Limuru ũthure mũndũ kũringana na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa mambĩrĩirie. Bũrũri ũyũ witũ tũririkane atĩ ona twarĩkia gĩthurano, Kenya no mũhaka ĩgakorwo ĩ Kenya na tũthiĩ na mbere na bũrũri ũyũ witũ, tondũ bũrũri ũyũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ ithuĩ, na ũngĩthũka ithuĩ maica maitũ na ma ciana citũ nĩ magathũka. Koguo tũtigĩrĩre atĩ kampeni itũ nĩ ya thayũ. Kĩragu ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu arĩ ta mũteti kĩũmbe nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko wa gũkahotana gĩthurano kĩu kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.